Ngai witũ nĩ agũikarĩtie wĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega twarĩkia gũka thĩinĩ wa mũtambo gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ o ũndũ ũmwe na Njata FM watuona ũguo menye nĩ tuoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Haha nĩho tũkaga tũkenjera Gĩkũyũ kĩrĩa tũtoĩ, kĩrĩa tũkĩiguaga na arĩa magĩikangĩtie matukũ tũgakĩmenya na tũkamenya ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũragĩtũra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Ngakũnyita ũgeni mũno hwainĩ wa ũmũthĩ ngakwĩra ndũkekũnyeganyia mũtambo we ũratũthikĩrĩria na Njata FM, ndũkae gũcenjia redio yaku hau ĩnyitĩire. Ona we ũratũthikĩrĩria kana ũgatwĩrorera na Njata TV, ndũkae gũcenjia mũtambo. Ngamũnyita ũgeni mũno hwainĩ wa ũmũthĩ ona thĩ ng'ima inyuĩ mwĩ kũrĩa nja wa bũrũri mũratũthikĩrĩria na rũrenda rwitũ kũhĩtũkĩra www.jatatv.co.ke. nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtwĩroragĩra nĩ thengio mũno nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Njĩtagwo James Kairũ na ta ũrĩa ũrona hau TV-inĩ yaku nĩ ũrona ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndĩrona mũtarani witũ nĩ okĩte na sawa mũno thĩinĩ wa studio kũrĩa ndĩmũhe kanya gaka tũgeithie atwĩre hana atĩa na atwĩre kana nĩ mũhoro. Ndũkĩrĩ mũhoro mũtarani witũ? Ndĩ mũhoro ndĩ thayũ Kairũ. Nĩguo ona niĩ ndirĩ na ũru horerete ũguo ta igutue na nĩ ndithĩtio nĩ mwene nyaga wega. Nĩguo Gĩthia mwĩroreria twetereire mũno ngatho mwĩroreria na mũthikĩrĩria wa Njata. Niĩ nĩ ngwenda gũkũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ ngũrie kana nĩ ũtindĩtio wega nĩ mwene nyaga kana arĩ gĩcoka ngo-inĩ nĩ rĩa thũa wĩ thayũ. Ona niĩ no ndindĩte wega kuma hĩndĩ akĩmũrĩ kiumire ngo-inĩ nĩ ndindĩtio nĩ mwene nyaga amũrĩkĩte magũrũ makwa ona nginyo ciakwa ciothe igakorwo cirĩ njagĩrĩru. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ wetĩkĩra tunanĩre njũng'wa nawe na nĩgetha tũrung'e cigana ona cia rũrĩrĩ, na kũngĩhotekeka no nyende gũkwĩhoya ngwĩnyihĩirie wethe gĩcani na nĩgetha ũgĩe na marung'o ma ndereti ĩrĩa tũkũgĩa nayo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ yanahiũhia ituge na nĩ wega tũtuĩke a kũhingahingũra meciria, ngoro orona mwĩrĩ na nĩgetha tũmenyane. Niĩ njĩtagwo Gĩtawa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano, ndĩ wa rika rĩa Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, ngaciarĩrwo kũrĩa irĩma-inĩ cia Kĩrĩita gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki, ngacoka ngaumagara ngoka kũmatha ũboco gũkũ Gĩcuka, na ndĩkĩrĩ mũikari wa magũrũ-inĩ ma Kĩambu gatũra kanini getagwo Kĩamũmbi. Rĩu nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre gwatanĩre hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Nĩguo thengio mũno. Gatamaiyũ ga Thamaki nĩ thamaki ciarĩithagio kuo kana atĩa? Ũma nĩ atĩ nĩ harĩ rũĩ rwĩtagwo rwa Gatamaiyũ rumĩte mũtitũ umĩte ona harĩa handũ hetagwo Kabazid ũrorete Kĩnarĩ. Rũĩ rũrũ rũkauma hau na nĩkuo gũtegetwo maĩ marĩa ũiguaga ma Komothai, mathiaga Komothai no nĩ twakĩnyuire nĩ ũruo gĩkamĩo kĩendia iria rĩothe ũcoke ũgĩtigwo takĩrĩ kĩndũ. Ũguo tũkĩamba tũkĩnyua maĩ mau mbere ya makinyĩte Komothai. Rũĩ rũu nĩ rwaitĩtwo thamaki tene nĩ athũngũ na nĩkĩo gĩtũmaga getwo Gatamaiyũ ga Thamaki tondũ nĩ kũrĩ thamaki. Nĩ kũrĩ thamaki. Haha nĩ ngatho mũno. Thengio mũno mwĩroreri, nĩ tabarĩra ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno njĩrĩtwo njuke ngũgeithie twakĩonana. Nyendaga ngahingia kĩrĩko. Nĩ magĩthiaga rĩngĩ magũkũria ndatũmĩte Kairũ akũgeithie. Nĩguo ĩni na ndĩna athuri me harĩa handũ hegwĩtwo Mũgumo, athuri a kanitha wa Catholic matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Warũĩ Chairman Warũĩ wa Macharia. Maranjĩrire ngũgeithie mũno, ndageithĩka mũno, na ngwĩre ũthiĩ na mbere na kũrũnga rũrĩrĩ nĩgetha rũĩ rũcoke mũkaro. Na andũ aingĩ mũno athuri atumia mendete kĩrĩra gĩkĩ na njĩra nene mũno. Nĩ Ngai nĩguo na nĩ ũranjĩrire mũthenya ũmũthĩ nĩ ũka gũtũhe kĩrĩra kĩrĩa nĩ njũrangĩtie andũ na ngoria andũ kĩũria kĩu na magakĩnjokeria na njĩra nyingĩ mũno. Onokorwo tabarĩra ya mũthenya ũcio ũngĩ ĩrĩa twarĩ nayo ũhoro wĩgiĩ kĩrumi kĩa mũkui nĩ yakenirie andũ mũno na makĩmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ irumi. Ona kĩrĩra kĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe nĩ tũhĩgĩte mũno, ona andũ nĩ makoretwo makĩmenya maũndũ na twamacokeria ciũria moria nĩ makoretwo magĩtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ ũndũire mũno. No kona rĩu nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩkorwo he ũndũ watigĩrĩirwo ũkona nĩ maracoka njĩra-inĩ na magathiĩ gwĩcaria na magathiĩ kũhingia ũndũ ũcio. Na thĩinĩ wa Facebook nĩ ndĩrekĩrire ira na ndĩroria andũ kĩũria kĩrĩa ũrakoretwo wanjũria, na ndĩramoria mũndũ mũgo metĩkĩtie kana mũndũ etĩkĩtie kana augaga mũndũ mũgo nũ, na ingĩkwĩra mawoni ma andũ marĩa mawoni ma andũ marĩa mararĩ namo kana makoretwo me namo nĩ maingĩ mũno.
nĩ ndĩrarĩ na nongorio ya tũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa kĩrumi no ndĩracoka ndĩrona rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ andũ nĩ maroka aingĩ mũno nĩguo mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ ndũnganaga na andũ nĩgetha twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo na wona moka aingĩ mũno rĩ andũ acio ũkaigua ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ mũgo wĩ nduma-inĩ nene mũno na rĩu kuoguo tondũ mũndũ mũgo nĩ ahũthĩkaga mũno nĩ ahũthagĩrwo mũno nĩ Ngai rĩ nĩguo na nĩkĩo rũrĩrĩ rũrabatara mũndũ mũgo rĩ rĩu ndĩrona tũtingĩhota gũthiĩ na ndereti ĩno ya kĩrumi tũtambĩte kũmenya ũhoro wa mũndũ mũgo na nĩ ngũgĩciria andũ arĩa mendete kĩrĩra kĩa ũgo nĩguo ta mũthuri wĩtagwo Mteja wĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ ona mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Gathoni wĩtagwo Ndũni andũ acio othe nginya mũthuri wĩtagwo Maina nĩ njũĩ nĩ mendete mũno na ndingĩriganĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Cibũ Kanyonga ona mũthuri wĩtagwo Kĩnyata wĩtagwo Ngũgĩ na andũ acio nĩ mendete kĩrĩra kĩogo nginya Kamau wa Kĩrige na koguo nĩ wega manyitanĩre hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkinyũkie tondũ nĩ ngwenda andũ mambe mahingũke wega mamenye ũhoro wĩgiĩ mũndũ mũgo na nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa maũndũ maya mothe ũkamenya kĩrigica gĩkĩ gĩothe kĩrigicanĩte kĩrĩ bata oro mũndũ mũgo na koguo no nyende twarangie ndeto cia mũndũ mũgo na nĩgetha hĩndĩ tũrĩtua kwaria ũhoro wa mahĩnga maya mangĩ mothe mairumi na ndũrĩ ũkamenya mũndũ ũrĩa rigicũra maũndũ mau mothe ma kĩrumi nĩ mũndũ mũgo na ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa rogu ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa programu ĩno Kairũ nĩ twarĩtie ũhoro wa nyũngũ ĩrũgamĩrĩire ĩhuana rũrĩrĩ nĩguo na nĩ twarĩtie ũhoro wa ihiga tũrĩthingithanagia na ũngai na rĩrĩa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ ũguo mũthuri nĩwe ũtongoragia nyũmba yake nĩgetha ĩingĩre kũrĩ Ngai na nĩgetha arutanage ũngai nĩwe kĩgotho niwe muthĩnjĩri Ngai gwake no ũngĩrũthĩrĩria mũtumia nake niwe wĩhokeirwo rũthiomi na rĩu mathĩna maya mothe hatirĩ handũ hangĩ moimĩte he rũthiomi tondũ rĩu nĩ twanjĩrĩirie kũhũthĩra rũthiomi rwa kuuga mũndũ mũgo nĩ mũrogi na nĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno na nĩ ndĩrakeneire Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũmwe mwĩtĩkia gwĩtĩkania na niĩ atĩ kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ nĩ kĩgarũrĩtwo mũno nĩgetha kĩingĩre rũthiomi rũrĩa marenda gũkĩra rũthiomi rũrĩa rwagĩrĩire na ona twarora nĩ tũkuona utuko wa umuthi ni tukorana na tuone uria kirikaniro kiragarurwo rũthiomi na rũthiomi rwĩ hinya mũno tondu uria ukwendaga kuga ungigarura kiugo kimwe maundu mau no kugarurũka na koguo uhoro wigie mundu mugo wagarurirwo ni tondu wa rũthiomi kugarurwo na wona rwathie rugarurĩtwo riu ndeto wewe kaga nake muthuri na mutumia thĩinĩ wa mũciĩ tondu nĩo mehokeirwo ati nĩo megũtwarithia ũndũire ri mundu uria wonaga uria aciari yake mareka ageka rũcio na koigaga niĩ ndakũrire ngĩonaga ona ri nĩ mwana na koguo mwana niwe wĩhokeirwo niwe ũgakinyĩria rũciaro rũu rũngĩ ũndũire hĩndĩ ĩrĩa Kairũ tũkuona rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũtete ũndũire gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩmena no tũmenire mũciari ũrĩa warĩ ho mbere ya aciari aitũ tondũ niwe waregire kũhinyĩrĩria mwana wake arumie ũndũire na nĩkĩo nake aremetwo nĩ gũtũkinyĩria hau tũrĩ no rĩu rĩ Ngai no mwega no mwĩhokeku tondũ gũtiaga matigari na nĩ gũkinyaga handũ gĩthukĩ gĩthundũka na wona gĩathundũka ta rĩu he mũndũ ũkoragwo wa magegania mũno thĩinĩ wa andũ arĩa kenda mũiyũru rĩu ndĩrari ũhoro wa mĩhĩrĩga Mũmbũi tondũ nĩ ũthiaga ũgakora Mũmbũi ena wendo mũnene mũno wa kũriũkia maũndũ marĩa marorete gũthira na koguo rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte maundu makagarũranio nĩ Ngai tondũ niwe mwene rũrĩrĩ na nowe mwene rũthiomi gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩrũgama rũtarĩ na Ngai aca gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩrũgama rũtarĩ na Ngai nĩ ngatho mũno thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ngwenda onayo ratwĩrorera wĩ mũciĩ ona kana ũgatũthikĩrĩria twandĩkĩre kũhĩtũkĩra 0771171717 twĩre we wĩtĩkĩtie kana wĩciragia mũndũ mũgonu kana ugaga mũndũ mũgonu twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona mawoni maku nĩ ngwenda gũkorwo nĩ ndĩrandĩkĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno hana kamũira twĩre mũndũ mũgonu rĩ reke ngwĩre rũrĩrĩ kana arĩa tũkĩroragĩra na twendete tabarĩra ĩno tugaga mũndũ mũgonu he mũndũ gwĩtwo Ci wa Ndũng'ũ aranjĩrire mũndũ mũgo nĩ Karimanzira nĩ ndĩramenya Karimanzira karĩa konanagio thinema-inĩ cia kũrĩa ngeciria we agĩtagwo arauga nĩ mũrogi mũndũ gwĩtwo Tony MC kuma Kiambu araugire nĩ ngwenda kũmenya mũndũ gwĩtwo Martin Kimondo nĩ ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũciinĩ wega anjĩrire mũndũ mũgo nĩ mũrogi acindwe
ucio nä Martin Kimondo aranjĩrire ũguo mũndũ gwĩtwo Ambitious Aris mwene Naivasha aranjĩrire mũndũ mũgo kana anjĩrĩte mũndũ mũgo nĩ mũrogi Caroline Muthoni aranjĩra nĩ mũndũ mũgo nĩ mũrathi nake mũndũ gwĩtwo Ciwa Cira nake aranjĩra mũndũ mũgo nĩ mũndũ o ta andũ arĩa angĩ mũndũ gwĩtwo Nyambura John aranjĩra mũndũ mũgo nĩ ndagĩtarĩ mena mawoni matiganĩte mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wanjirũ ũcio aranjĩra mũtambo-inĩ atwĩroragĩra ndarĩaga gũkorwo agĩtwĩrorera ũngĩ akanjĩra mũndũ mũgo nĩ ndagĩtarĩ wa kĩgongona nake mũndũ gwĩtwo Njenga wa Nyina wa Mũkuha akauga mũndũ mũgo nĩ mũrathi na mawoni mangĩ nĩ mandĩkĩte mũno na kĩrĩa marauga mũndũ mũgo nĩ mũrogi nĩ meka wega mũno nĩ kuga ũguo na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai na nĩgetha twethe na hau nĩ tũkuona ũhoro-inĩ ũcio ndĩrauga wĩgiĩ ũrĩa rũthiomi rũgarũrĩtwo na rũgatuĩka kĩndũ gĩkagĩrĩire nĩ ngwenda ũhingũre ibuku rĩa Isaia 3 Isaia 3 twambĩrĩrie o hau ĩmwe kamũhari-inĩ ka ĩmwe nĩ ngwenda ũthomere Isaia 3 kwambĩrĩria kamũhari ka ĩmwe ngwenda na wewe mũciĩ mwĩrori-inĩ wahingũra Isaia 3 ngwenda tũhingũre hamwe nao nĩgetha tũthome twĩ hamwe nao tuone mũndũ mũgonũ na tũhote gũkinyũkia twĩ hamwe nĩguo Isaia 3 kamũhari ka ĩmwe ngwenda nawe na wahingũra tũthome nĩ ũndũ atĩrĩ Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩekweherera andũ a Jerusalemu ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra o nĩekweheria arauga atĩrĩrĩ mũnene wa ita nĩekwehereria andũ a Jerusalemu ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra ona rũthanju rũrĩa metirimagia naruo naguo ũguo nĩ ta kuga amehererie mwĩhoko wothe wa irio na maĩ kamũhari kaigĩrĩ kauga atĩrĩrĩ ona amehererie mũndũ o wothe wĩ hinya na mũndũ wa ita na mũciĩ na mũciri na mũnabii na mũragũri na mũthuri wa kĩama na mũnene wa athigari 50 na mũndũ ũrĩa mũtĩku na mũheani kĩrĩra na mũthĩgi wa ithitũ mũthingi wa ithitũ ona mũndũ mũgo mũgĩ na yenye kauga atĩrĩrĩ tareke twambe tukinyie ithatũ ĩyo nĩ version ĩmwe ĩrĩa ngũrũ ya kĩrĩkanĩro tareke thome version ĩno ĩrĩa njerũ rĩu ũigue maũndũ mamwe mathiĩte magĩcenjagio ndĩrathoma hau Mwathani mwene hinya wothe nĩekwehereria andũ a Jerusalemu na a Juda ũteithio wa mĩthemba yothe ũrĩa ũngĩmaguna koguo tũrari ũhoro wa ũteithio ũrĩa ũngĩka atĩa ũngĩmaguna amehererie ũteithio wa irio na wa maĩ njamba ciao na thigari ciao ũguo njamba nĩ ũteithio na thigari nĩ ũteithio atuithania ao acio nĩ acio waigua metwo aciri gũcio rĩu no waigua rũthiomi ũrĩa rũrathi rũgarũrĩtwo anabii ao wa mbere ũmenye rĩtwa na mũnabii ti rĩa Gĩkũyũ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩa mũnabii nĩ mũrathi ucio nĩ mũrathi andũ ta Chege wa Kĩbirũ ucio nĩwe mũrathi no woretwo mũnabii haha oni maũndũ acio nĩ arĩa ũigua magĩtwo nĩ Biblia seers andũ arĩa monagio maũndũ nĩo mathiaga kuonwo nĩgetha mauge ũrĩa kũrathiĩ na athamaki ao na hau nĩ wona nĩ hathengio kiugo mũthuri wa kĩama etwo mũthamaki tondũ kĩama nakĩo nĩ kĩrahũrwo ũguo no nginya handĩkwo athamaki nĩgetha kĩama kĩhũrwo kuma hau atongoria a thigari 50 ĩyo rĩu nĩ njama kũringana na ũrĩa njama igaĩtwo no menye njama nĩ nyingĩ mũno kwĩ njama ya atumia njama ya mĩhĩrĩga njama ya nyũmba njama ya ituĩka nĩcio icio ũraigua ikĩrwo na andũ a gĩtĩo atarani rĩu acio nĩ aheani a kĩrĩra ta gĩtaũ mũithie geni na mabundi marĩa ogĩ wona waigua makĩaria ũhoro wa mabundi ũkamenya mararia ũhoro wa mũturi mũndũ mũgo mũturi nĩkĩo tũroretio mbia ciothe China na kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ tũtunyĩtwo mũturi nona mau nĩmo maretwo haha
mafundi maria moge riu ngiruthiriria handikwo mafundi na mafundi tiretwa ria gikuyu niguo ucio ni muturi hande riu gikuyu kirathi guteo nigetha kiharukio githweri mafundi tiretwa ria gikuyu maria moge ona ago aria njorua ha he mundu wa thengio nona hau matinekira mundu witagwo muthingi wa ithito no version ya mbere ni yuma nau na muthingi wa ithito niki gya kumakwirwo muthingi wa ithito ni tondu kanitha ndurenda kuigua muthingi wa githito ni uteithio niguo ngikanona riu koguo no nginyagia mekire ruthiomi rungi githito niki githito ni taruthario bete thimo teno mathaga ta maya icio ni ithito niguo ona bete taruthiriria wone bete ore igana kairo mundu ucio hotaga kwandika ritwa ria Wanjiru thiini wa bete area ina kairo ri na kahota kwandika ritwa ria kairo bete ria ina Wanjiru ri mundu ucio ni mundu oro uguo ni mundu wina uge muingi muno niguo uguo mundu ucio ni mundu wina uge wa ungai na koguo hindi ria akuite bete yo thiini wa kihiko hindi ria ukuite bete no ri ungiruthiriria andu aria itharia agithii haria ena appointment haria ena date arutaga amerutaga tondu githito kiu nikiramwita nikiramwira no menyage we arona tena muka niguo na kiore arona tena muthuri koguo akaruta akamikira tondu kiu ni githito giake koguo kindu giothe gikorwo gikuwitwo ni tondu wa witikio kana ni tondu wa gitumi kena ni githito niguo ni kuri githito hihi kina itumi njuru gikigitwo githito njikirite ni tondu tathikiriria angikorwo ni kuri na githito kina itumi njuru ri Ngai ndangiuga ni ekwehereria ruriri muthingi wa ithito ndangiuga ni ekweheria mundu mugo njorua angikorwo mundu mugo ndoima no teithio niguo koguo mundu mugo ena uteithio na ni tondu hindi iria gwakinya ni gukuhoywo uhoro kinda gwakinya ni guthi kuhoywo kirira niwe urahoywo kirira tereke turuthiririe thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere tuone thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 28 na wire mwiroreri witu athie na mbere nigetha tukorwo twi hamwe Samueli wa mbere 28 ni Samueli wa mbere 18 mirongo iri na inyanya ti 18 I'm sorry Samueli wa mbere na ndredo gikunjo giki urore gikunjo giki reke thomage na wewe thage hau niguo ndenda guthoma Samueli wa mbere 28 kamuhari-ini ga ithatu hindi iyo Samueli ni akuite na Israeli othe makamuririra na makamuthikarama itura-ini riake nake Saulu ni arutururithitie oni maundu na arogi makoima Israeli wathoma version iyo ni ukuigua hatire kiugo ta arogi ni ukuigua version iyo uigue arogi ni gwikirwo marekerirwo haha nigetha marehe mbica ya mundu mugota murogi wathoma version iyo ya Biblia ya tene ni ukuona gutire kindu ta kiu thigari cia Afilisti ikiungana igiaka kambi hakuhi na itura ria Shunemu nake Saulu akiungania Aisraeli othe magiaka kambi kirima-ini kia Gilboa riria Saulu onire mbutu cia ita cia Afilisti agitigira muno ni undu ucio agitwiria uhoro kwi Mwathani amenye uria egwika no Mwathani ndaigana kumucokeria ona hanini na njira ya iroto kana ya Urimu na Thumimu ni mbogo iria iraguraga na thamaki thiini wa Israeli ona kana ya anabii tugire anabii ni arathi Saulu agikira jama ciake atiri jaririai mundu wanja uwe kuragura na ni nguthie ndwirie uhoro hariwe nacio ikimucokeria atiri ni hari umwe uri Enidoli Saulu agikigarura ndakamenyeke agikira nguo ingi gwatuka agithie ena andu angi eri kuona mutumia ucio akimwira atiri taragura unjire uria gukuhana jitira roho wa mundu uria ngugweta haha kirikaniro giki kiuga jitira roho wathoma kirikaniro kiu gikuga jitira ngoma nigetha kamuhari gake kau ni kamuhari
nä kamå ka inyanya ndathoma kamå ka inyanya kamuharika inyanya karauga okay Saũlũ agĩkĩgarũra okay Saũlũ agĩkĩgarũra ndakamenyeke akĩhumba nguo ĩngĩ agĩthiĩ kuo na andũ angĩ erĩ magĩkinya he mũndũ wanja ũcio ũtukũ Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ ta ndagũrĩra na roho ũrĩa ũragũraga ũndeithĩrĩrie okay ũndehithĩrie ngoma ya mũndũ o wothe ũrĩa ndĩrĩkũgweta. Rĩu hau nĩ wona kiugo ngoma nĩ gĩa thengi nĩgetha mbica ya atĩ ngoma nĩ caitani-rĩ ĩingĩre no ngoma tiwe caitani koguo oiga areherwo ngoma ya mũndũ reke tuone ngoma ĩrĩa ĩgũka. Mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ ti-itherũ nĩ ũĩ ũrĩa mũthamaki Saũlũ ekĩte nĩ arutũrũrithĩtie oni maũndũ na arogi haha nona kenda maugĩte arogi na thoma kenda ĩyo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nake mũndũ wanja ũcio agĩkĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte ũrĩa aninĩte arĩa marĩ na maroho maragũraga na ago akamahukia bũrũri ũyũ ũgũkĩnyambĩra mũtego nĩguo njũragwo nĩkĩ. Rĩu ngwenda tũcoke hau he handũ waigua ũhoro wa arogi no kĩu ndũraigua ũhoro wa arogi no gĩkĩ kĩerũ-rĩ gĩekĩrwo arogi nĩgetha ũndũire witũ ũthiĩ ũkĩũragagwo kahora nĩgetha mũndũ mũgo athiĩ agĩhakagwo gĩko kahora. Rĩu koguo mũndũ ũrenda gũthoma Bibilia-rĩ Bibilia ĩno njerũ ĩna kũndũ kũingĩ mũno ĩhakĩtwo gĩko tondũ nĩ ĩcenjetio. Ta reke tũthiĩ na mbere. Nake Saũlũ akĩmwĩra akĩgweta rĩtwa rĩa Mwathani atĩrĩ o ta ũrĩa Mwathani atũraga muoyo ndakwĩrĩra atĩ ndũkũherithio nĩ gwĩka ũguo. Mũndũ wanja ũcio akĩmũria atĩrĩ ũrenda ngwĩtĩre ũ? Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ njĩtĩra Samũeli. Ũguo ngoma nũ rĩu? Nĩ Samũeli. Samũeli ũmenya nũ no ngoma ĩrĩa arenda nĩ yaũ? Nĩ ya Saũlũ. Nĩ ya Samũeli. Saũlũ nĩ woretia. Ũguo rĩu Samũeli nĩ atigire gũtuĩka mũrathi nĩ atigire gũtuĩka kĩoni rĩu nĩ atuĩka ngoma rĩu aretio nĩ Saũlũ athiĩ kũrĩ we auga njĩtĩra ngoma ya Samũeli ta tũigue ngoma kana nĩ ĩgũka. Rĩrĩa mũndũ wanja ũcio onire Samũeli agĩkaya akĩũria Saũlũ atĩrĩ wahenia nĩkĩ githĩ we tiwe mũthamaki Saũlũ? Ũguo ona mũndũ wanja ũyũ hĩndĩ ya Saũlũ oima haha-rĩ we ndekũmenyaga ndegũikũrũkĩirwo nĩ Ngai ndekũhingũrĩtwo maitho no hĩndĩ ĩrĩa ngoma ya Samũeli yaumire na thĩ ĩkĩmũhingũra maitho o rĩmwe akĩona ũyũ nĩ Saũlũ. Ta reke tũigue ũrĩa hegũthiĩ na mbere. Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ ndũgetigĩre nĩkĩ ũrona? Nake mũndũ wanja ũcio agĩcokia atĩrĩ ndĩrona roho ũkiuma na thĩ. Wa mbere ũmenye kiugo roho ti gĩa Gĩkũyũ agire kuga ndĩrona muoyo ũkiuma na thĩ. Ĩno ngũrũ ĩraria ũhoro wa muoyo ndĩrona muoyo koguo wona roho ukamenya kwina ciugo nyingĩ mũno irekĩrwo cia Gĩthweri cioneke tarĩ cia Gĩkũyũ na igarũraga maũndũ mothe. Ta rĩu kiugo kĩu kĩa roho kĩa muoyo gũtirĩ kĩndũ ta roho mũtheru Gĩkũyũ-inĩ nĩ muoyo mũtheru. Roho nĩ kiugo gĩa Gĩthweri. Nĩ tũthiĩ na mbere rĩ reke nĩ tũgũthoma gĩkĩ gĩkũrũ twacokereria thengiũ mũno mwĩrĩ ndũkae gũthenga mũtambo-inĩ na nĩ njũĩ nĩ hũmbĩrĩtie kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ nitũ atutaraga agĩtũthomagĩra kĩrĩkanĩro nĩgetha tũgataũkwo wega. Ndũkae kũnyaginya mũtambo nĩ tũracokereria rĩu.